Kanitha-inĩ wa Full Gospel wa Kamumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo mũnini wa President Kithure Kindiki na atongoria angĩ manyitanire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia. Igongona rĩrĩ rĩa kanitha rĩgĩtuo kĩwanja kĩa ũteti kũrĩa mũnini wa President onekete gũkĩrĩra ũrĩa ũramũkĩrĩirie gĩtĩ thutha wake kũhagũrwo. You saw when I went to the media interview before Christmas, I was very restrained. I didn't want to attack people. I didn't want to talk about other people. But you see, the problem is that people may think that we don't have anything to say. So tuheshimiane. Mimi nitaendelea na heshima yangu. I'm not going to change myself. I'm going to stay the way I am. Lakini tuheshimiane. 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 Kindiki oigĩte ndakarehererio marakara akiuga harĩa njikaikanio yake ũteti yerekeire ni hakahĩndĩ merũka. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Sababu mimi naona mahali tunaendelea kuna mahali tunataka kufika. Mũnini wa President oigĩte kũrĩ na andũ maramũrora makamuona ta nguru ĩigĩrĩirwo metha-inĩ na makagegeara ũrĩa yekinyirie hau. Saa ingine watu wananiangalia wanauliza huyu sasa najua wanashangaa alifika hapa aje. You know, wanashangaa wanauliza sasa alifika aje. Hiyo ndio kisirani, hiyo ndio sasa unaona kisirani mingi, kwa sababu mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Kindiki arauga ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President akoretwo agĩcogera mũingĩ na kũrĩrĩmbũra matũkũ ya ĩndĩ na mibango o yothe. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution. Msisome. Na thutha wa aikari ya Embu kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President mũthenya wa Jumaa igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwanake wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti, Kindiki oigĩte kũrĩ na atongoria mararĩha mũingĩ akĩmoria meterere mwaka wa gĩthurano kũrĩa makagũrũkanĩria mbĩri ya kĩũteti. Kana mũrenda mbara kana thayu ukamũkĩra atongoria bothe barabara kinya gũkũ ukamagiteo. Hiyo kazi nyingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya. So malizia asubuhi na mapema. Munini wa President oigĩte handũ ha gũkinyĩria Akenya ũthii wa na mbere ũrĩa ũrarĩ munini wa President akoretwo akinyarithia atongoria arĩa angĩ. Muthenya wa ira Rigathi nĩ arokereire atongoria kuma kaunti ya Embu nĩ gũthiĩ na mbere na gũkira rĩrĩa umwe wa anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate oimĩte kaunti-inĩ ĩyo. But I want to tell our people, msiwe na wasiwasi. Nyinyi mrelax. Hiyo mambo yote mmesikia, si mmeomba mambo ya barabara? Si mmeomba maji na stima? Ngojeni tu. Kindiki oigĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũteti o wothe kũriũnga bũrũri-inĩ agĩcogera mũingĩ rĩrĩa atongoria arĩa mamumagarĩtie mokĩrĩire ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President. Yule mtu alipewa kazi ya kuunganisha wa Kenya miaka 2.5 akashindwa. Sasa ndiye anakuja hapa kutugawanya sisi watu. Ninyi mlichagua wajinga, ninyi hamjui, hawa waongei. Mr. Rigathi Gachagua alipewa kazi yake miaka 2 akashindwa. Sasa tunataka kuona kazi ikiendelea Kenya. Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta ya kina nani? Atongoria aya gũtirĩ warĩtie ciĩgiĩ anake kũnyitwo mĩgwate. Ũmwe wa warĩ Billy Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa igongona rĩrĩ rĩthaganĩirio, na ũngĩ arĩ Peter Mũteti kuma wodi-inĩ ya Mũthambi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mũciĩ kwa mũnini wa President. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi.
wa Maina.